Ngatho nyingi muno makiria niwe gwitikira kunyitanira na ithuĩ hwaini uyu wa umuthi. Uyu ni Mutamburuko wa Mohoro, ceceni wendete ya Kameme TV. Ni twagiuka tukumenyithia uria bururi wa tinda ukigariura muthenya wa umuthi ari Jumamothi tariki 25 mweri-ini wa Kanyua Hungu na Gĩgĩkũyũ, na ungienda ni mweri wa 11. Tugakihoka watindia thayo na hwaini waku ni muhoreru. Reke twambe tugucamithirie maria mari thiini wa Mutamburuko-ini uyu. Matemo ma Mutamburuko wa Mohoro. I have instructed KDF to provide their air service facilities to airlift any commodities required in different parts of Kenya. President William Ruto kuga gukinyaniria na riu andu 70 nio makuite kumana na mbura ya El Nino, guku family 36 igithamio micini yao ni muiyuro wa mai. Family moitura-ini ria gia Thugu mukuru-ini kaunti-ini ya Nyeri guthingata kihoto kia mwana wao uria woragirwo ni mundu utoikaine. Na demu ya Kameme kuiyura na mai kwambĩrĩria gũtherera ngurumo-inĩ ciayo. Ũrũgamĩrĩri wa demu ĩno kiuga nĩ ikinyanĩirie ikĩro cia gũkuua ũritũ ta ũcio wa mai. Twitikirie tugutamburukirie mohoro maito. Ni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a, twina Nyambura wa Musha mwathiriri witu na njira ya ciiko. Tukiambiriria na riboti ya kieha gukirite kieha itura-ini ria Gaturo mwena wa Gathera wa dini ya Gida gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa kaunti-ini ya Murang'a thutha wa mutumia ukuru wa miaka 71 kuragwo na njira ya kurengwo mutwe ni muriu kuria muingi wa itura riu uria umana matuko yocokire watharikira muriu ucio wake. Ndeto iyo ni ikiritwo mukonde ni munini wa cifo wa sublocation ya Gathera Njeri Mugai uria ugire mwiri wa Magdalene wa Geci Njoroge ukorirwo nyumba-ini metha-ini ni mwari riria kuhundukite na mucii kumwita athie akamuigirire murigo. Mimi nilipiga bio kuenda mpaka pale. Sasa nikaenda nikakuta binti ya huko. Nikamuuliza kwani iko nini? Akaniambia mama yangu ameuliwa. Nikamuuliza ameuawa na nani? Akaniambia ameuawa na irogo wetu. Sasa mimi nikaingia kwa nyumba nikamuuliza kwa wapi? Sasa mimi kuona pale mahali mama amelala, mimi nikachungulia vizuri nikaona amekatwa shingo. Kutoka hapa mimi nilitumia bio nikaelekea kwa polisi. Sasa kufika kwa polisi mimi nikakuta polisi ako na kesi nyingine hapo. Mimi nikagoga nikamweleza kumeharibika. Polisi akatoka haraka akafunga hiyo kesi. Tukaenda mpaka pale kumeuana. Sasa venye nilipiga simu haikuishikwa na tena nimepata hizi missed call nikaona kuna shida. Nikapiga ile simu tena ya mama. Simu mwenye alishika ni jamaa mwingine alishika. Akaniuliza wewe uko wapi? Nikamuuliza mimi si niko tu lakini kuna heda aje? Akaniuliza unauliza? Nikamwambia nielezee venye iko. Mimi nikaniambia venye sasa ati madhi na brother wangu hawako. Wote wakaja. Sasa vijana wakaenda kumtafuta wakati kulijulikana mama yake amekatwa kichwa, shingo. Wakaja wakaendelea kumtafuta wakampata kwa mkahawa kila mandazi na kunywa chai. Sasa wakamchukua wakaja naye sasa mpaka hapa kwao nyumbani. Sasa wakaanza kumpiga na sasa ikawa ni kama mob justice. Riboti ya kiheyo andu 70 nio makuite gukinyaniria na riu kurumirira mbura ya El Nino iria koretwo igithandana gukuna cio family itanyihire 36,000 magithama kuma micini yao. Ndumiriri ino erekereirio ni mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto ari thingira-ini wa iregi thutha wa mucemanio na honge itiganite cia thirikari nene na cia county kuria ugite thirikari ni yarihire mitaratara ya kuhitana na mogwati maria maraumana na mbura
Bureno. Ruto augite ni athaganitie mucemanio wa ndundu ya minister muthi wa Jumatatu ya kiumia giukite niguo kwarira mitaratara makiria. Kurumirira mbura nene iria ithiite na mbere na kura icigo-ini nyingi cia bururi na gucungiriria ikuo oro undu umwe na hathara, riu andu 70 ni mekiritwo mukonde gukorwo makuite kumana na mbura ino. Guku nacio family 36,160 igithama kuma micii-ini yao. Unfortunately, we have lost 70 people across Kenya because of these rains, and about 36,160 households have been displaced so far. Akiaria thingira-ini wa iregi thutha wa mucemanio na nyiti itemi matiganite kuma thirikari-ini nene na iria cia kaunti, President William Ruto ni augire thirikari ni yarire mitaratara ya kuhitana na mogwati ma mbura na mitaratara makiria ni kagathikwo hindi ya mucemanio wa Jumatatu wa ndundu ya a minister. Cabinet will meet on Monday to deliberate on the various recommendations that have been made to ensure that the country is better prepared for the management of the situation that we see unfolding. Ihinda-ini o riu Ruto augite honge itiganite cia thirikari igikuruhania ruhonge rwa mbiraru, ministry ya barabara, kanjo ya magavana, ministry ya ugima wa mwiri hamwe na nyiti itemi matiganite megukorwo na uigiririki wa kwamukira riboti itiganite ciigie mbura ya El Nino kuma icigo-ini itiganite cia bururi. Guku akiuga ciringi bilioni 2.4 ni irikitie kurekererio cia kugurira andu irio aria mahutitio ni hathara ya mbura. Adequate resources will be required, and that is why this team is now working on numbers so that we can mobilize the resources necessary. Already 2.4 billion shillings have been made available to buy food. Na icigo-ini iria barabara itaragereka ni guthukangio ni mbura, Ruto ni athite ruhonge rwa mbiraru kuhuthira ndege ciao gutwara irio na indo ingi iria irabatarania. We have also agreed with the Ministry of Roads that all the road contractors in the different parts of Kenya will now be mobilized to provide emergency intervention services to make sure that roads are opened in different parts of Kenya. I have instructed KDF to provide their air service facilities to airlift any commodities required in different parts of Kenya. Na kuona ruhonge rwa uthimi wa riera rugite hari kiumia kimwe giukite demu nyingi ni kuiyura mai gukira githimi, Ruto ni oritie ministry ya hinya kurutithania wira na thirikari cia kaunti niguo guthaitira muingi uria uri hakuhi na demu ici na niguo aria marabatara guthamio mathamio tene oro undu umwe na icigo-ini iria ikoragwo na matuika. Ruto augite ona ugitiri wa bururi ni ukoretwo ukihutio icigo-ini iria itaraingirika, no akauga maabitha borithi maricemba. Guku akiuga ministry ya kigina iri na uigiririki wa gutigirira kigina kiria kirabatarania ni kioneka kuria magakorwo makiheana mendekithia muthi wa Jumatatu ma uria kigina giki gikuoneka. Kugena kuo mihango barabara-ini ya Mombatha guthie Malindi ni rugamire thutha wa gicunji kia darasha ya Bogolo guthererio ni mai rucini rwa muthi. Guku gicunji kingi gia barabara ino gigikuniko ni mai na ngari cikuigagira andu hakuhi na darasha na magathie maguru makihuthira darasha ingi iria koretwo igiakwo. We are on the road, everything is okay. And we will manage. Na usalama pia tunaangalia kuhakikisha kwamba hakuna mtu anateka advantage of the situation kupora mwananchi ama kuweza kuwaingilia kwa manyumba na kufanya shughuli yote ambayo ni inaweza interfere na security ya hii county. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri. Demu ya Kameme 2 ĩrĩa ĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Gatũndũ ya rũgongo nĩ ĩrĩkĩtie kũiyũra na maĩ makambĩrĩria gũtherera ngurumo-inĩ cia demu ĩno. Kwa ihinda rĩrĩ demu ĩyo ya ũraihu wa mita 59 ĩkuĩte maĩ rita bilioni 26.5 marĩa matanyĩte gũtambĩrio makĩria ma Akenya milioni 1 mwena wa Gatũndũ
Ruiru, Juja na icigo imwe cia Nairobi. Na ta uria mwandiki witu wa Kiambu Mathew Ndung'u aratutariria urugamiriri wa ndemu iyo ugite ndemu iyo ni ikinyaniirie ikiro cia gukua uritu ta ucio wa mai. Thabarĩ ya mĩaka 5 ya waki wa ndemu ya Kameme mwena wa Gatũndũ ya rũgongo yonekete gũciara matunda makĩria ũmũthĩ rĩrĩa ndemu ĩno yũrie na yambia kũrekereria maĩ na kĩanda. Mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kuura guothe bũrũri-inĩ nĩyo ĩkinyanĩirie kĩoneki gĩa kũihũria ndemu ĩno maĩ ĩrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ ĩkuĩte ũritũ wa rita birioni 26.5 na thutha wa kũiyũra mambia gũtherera na kĩanda kuonania ndemu ĩno ĩrĩ na hinya wa gwĩtiria makũmbĩ o mothe. Kũringana na CEO mũnyitirĩri wa kambuni ya ũtambia na ũheani wa maĩ ya thĩ Joseph Kamau, mĩbango mĩkinyanĩru nĩ mĩgathĩke gũtigĩrĩra maĩ marĩa marekereirio matinacũngĩrĩria mũiyũrũrũ-inĩ rwa Kameme ĩno, akĩeheria guoya ũrĩa ũrarĩ na ikari thutha wa ndemu ĩno kũihũra. At this stage, the dam is considered safe, structurally and operationally. We've inspected various infrastructure downstream, such as bridges around Mary Hill, around Gatukuyu Market, pipelines that convey water from Thika Dam to Nairobi, and various other installations including the Kairi water system, and those installations are safe. Kamau ugite maĩ ma ndemu ĩno megũthiĩ na mbere na gũtambĩrio makĩria ma Kenya milioni 1 mwena wa Gatũndũ, Ruiru, Juja na Nairobi nĩguo kũmanyotora. Now the reservoir is full and this one will serve the satellite towns of Nairobi effectively for the coming days. Akĩaria thutha wa gũtarĩria mũingĩ wa Gatũndũ ya rũgongo ũkinyanĩru wa ndemu ĩno, Kamau arĩtie ikari gũkenerera tabarĩra ĩno na kũmĩgitĩra, akiuga ya kũmacenjeria mũtũrĩre amu nĩ ĩtuĩkĩte kĩgucĩrĩrio kĩa agendi. Ĩno nĩ asset yao, nĩ asset ya mũingĩ arĩa othe megũka gũkũ. Ĩno ĩgũkorwo beneficial to the community. Mwena-inĩ wa aikari arĩa makuhĩrĩirie ndemu ĩno mahoete thirikari kũrĩ andũ arĩa matarĩ marĩhwo nĩguo mathame, oho makĩhoya barabara iria mĩrigicĩirie gwĩkĩrwo rami, magĩthiĩ na mbere na kũhoya mĩeke ya wĩra ũramati-inĩ wayo. Maĩ nĩ mahingũka wega na no twende nginya andũ arĩa othe marigicĩirio nĩyo rĩ makorwo makĩrĩhwo mbia ciao. Andũ acio me kĩanda wa ndemu, it's about 700 meters away from the wall. Na nĩtũkwenda thirikari ĩrore just in case kũngĩgĩa na fault ndemu ĩyo ĩkorwo ĩna leakage kana ĩkorwo nĩ yatua mahote kũrorwo nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ aikara hakuhĩ na maĩ. Kamau ugĩte mũbango wa kũrĩha aikari arĩa makuhĩrĩirie ndemu nĩ wambĩrĩirie, mũbango ũrĩa ũtanyitwo kũrĩkĩrĩra mweri-inĩ wa 2 mwaka ũkĩte. From the environment around, all that area is compensated. But upstream within the reservoir area, there are some community members who have not been compensated. And the government, the Ministry of Water, the government and the Earthy Water, we are on the ground mobilizing and doing assessment. Thutha wa ndemu ya Kameme kũihũra na maĩ mayo kwambĩrĩria gũtherera na kĩanda, aikari mahinyĩrĩirio gũtirĩ na ũgwati o wothe ũmang'etheire, makĩhoywo gũthiĩ na mbere na kũgitĩra tabarĩra ĩno nĩguo ĩthiĩ na mbere na kũmaguna. Kuma ndemu-inĩ ya Kameme ĩno gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u. Nĩ ngatho Mathew Ndung'u nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Twambe tũgĩthũmũre nĩ tũgũcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraihu. Ndũgaĩnyenye mĩtambo ĩyo. This soccer season, Neymar, Ronaldo and